Kũringana na nyina wa kairĩtu gaka, mwene mũciĩ ũcio wa ciana na ũrĩa nĩ mũhunjia kanitha-inĩ ĩmwe mwena wa Kangema Murang'a, nĩwe werutĩire kũhe kairĩtu kau mweke wa gũthoma, kuona atĩ nyina ndarĩ na ũhoti wa gũgathomithia. Na hau nĩho mũciari ũyũ aneanire mwana wake kũrĩ mũhunjia ũyũ oĩ mĩrango yake nĩ yahingũka. Na tondũ ũrĩa ndarĩ na mathĩna maingĩ, ngĩona no wega, na arĩ mũrata witũ wa na hau mbere ũguo, nĩ arĩ family friend. Koguo niĩ ndieciragia atĩ rĩrĩa arakua mwana ũcio no athiĩ akamũhũthĩre na njĩra ta ĩyo. Athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ mwana wake ũrĩa ũngĩrĩ kĩrathi gĩa form 2 acokire mũciĩ thutha wa thikũ cigana ũna na gũtarĩria marĩa agereire moko-inĩ ma mũhunjia ũcio. Hĩndĩ atwarirwo mathire kanitha atĩ nĩkuo amũnyitĩire rĩa mbere kanitha-inĩ thĩinĩ, agĩcoka rĩa kerĩ akĩmũnyitĩra ndomo, akĩmwĩra atĩ mũthenya ũcio ndaiganirie. Kuma hau nĩguo mwana anjĩrire athire cukuru Ihiga kũrĩa atũmĩtwo akoe bomu. Athiĩ oya bomu nĩguo acemanirie na andũ a wendi mwega, nĩo manjoeire mwana wakwa na makĩmũhonokia moko-inĩ mogwati-inĩ ũcio wa pastor. Kũringana na abithaa wa ciana sub county-inĩ ya Kangema, wabici yake nĩ yamũkĩrĩte mateta ma mũciari ũyũ, kũrĩa augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wa kwenjera gĩtwe kĩa ndeto ĩno. Tũkĩmũtwara borithi nĩgetha andĩkithie statement, tondũ ĩyo nĩ criminal offense. No rĩu mwena witũ nĩ kũrora na kũ make sure mwana ũcio na ciana icio ingĩ ciothe cia children's home ĩyo nĩ cikarĩte wega na itirĩ na thĩna o wothe. Rĩu nyina wa mwana ũyũ augĩte mũtũrĩre wa mwana wake ũrerekeire kũharagana, kũrĩa akoretwo aihũirwo nĩ meciria na kwĩikaria mahinda maingĩ. No kũringana na ũrĩa mwana ũcio araikara na kinya na thoni, kinya ndarenda kũnjarĩria, ndarĩaga kuma hĩndĩ ĩyo, nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro ũcio nĩ wa ma. Kũringana na mũnini wa County Commissioner William Lenaremo, mũciĩ ũyũ wa ciana waya gũtacũkĩrio makinya ma kũhingwo angĩkorwo ũthuthuria nĩ ũkũnyitithania mwene mũciĩ ũcio na thitango iria akuruhanĩtio nacio. And once we are able to have established that all these things are happening the way we are already getting the reports, then we have no option but start the process of closing that institution. Igeria rĩa kwaranĩria na mwene mũciĩ ũcio wa ciana rĩtinakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.